mwega kire umuthi ukikarirwo ni Mheshimiwa Charles Kefiro uria wathurirwo ari independent ari mundu kiumbe riu acio ni ukagiginyana nao ari senator Kefiro ari tigite kia ngavana so tutina incumbent koguo gigakorwo mweri wa kanana mwaka uyu gigukorwo gigakorwo kuna senator ndagakorwo agitetera gite kiu tondu agakorwo akivaita ngavana no riu ri ni gukire ari angi magakirugama mugicindane nao na ndirona we tarwe mundu uria muyuthi muno kenjuwe ni muyuthi na no nyende kuga gite gia senator kibata gite gakuagwo ta nyumba ya retirement tondu ungirora ungenjera ati tari ungirora senate andu ara mako vibrant akina Mutura Kilonzo Mukomen Cheragei ni young generation no riu ungenjera mundu ena miaka 70 andu maritaya nimo maritagia mundu aritayaga ni undu nuoneka kuna reason ya gukorwo mundu akirwa aritaya na miaka fulani ni kuoneka mwiciriri waku nwamberia kugwathi binya waku nwamberia kugwathi nikyo mundu akoragwa akiritaya koguo ndengiuga andu makithura andu in various capacities especially gite takia MP senator kindu gigwitu MCAs ni makaragi kuigania makarora miaka ina bata muno tondu ni energy ni rendeka na mwiciririe mwega haya good riu ri ndirewerwo ni macharia wa Nyaga ngugeithie na koiga mwambie Nyagati ward tumemushikiria na Kirimara irrigation water project ni tukwenda tuteithio na mumenya tugusera ndamenya ni na nukugete horo wa urimi no urimi uko moko-ini manyu kuria county-ini ngwenda kuga urimi ni ukoragwo unyitanĩirwo banini ukoragwo devolved no ni ukoragwo rona gicunje kinyitawo ni national government ni kiona kuona ministry agriculture na ungirora ni tukoretwo tukiuga atiriri aikorwo urimi ugutuika fully devolved no agire ni ukorwo pia ukibeo mbeca nyingi makeria tariu ungirora kama ukindu reke bana example na kindu gigwitwo Mwea tondu Kirinyaga turimaga kwambiriria misiri export tukari manyanya tukari masani na kabua ng'ombe onginya musere tariu ungirora kindu gitawo musere thiini wa Mwea arimi amwe amusere no mateithike banene muno na devolution aikoro county government nyitani national government tariu aikoro kuna policy ya kuga ni ukoro kuna mechanization program thini wa this settlement scheme etondo mwe findaga ta Kenya yothe no murimi wa musere bandu bakuga go musere wongererwo ri murimi wa musere korono wagurirwo karagitaga kumurimira ririenda ri na ndakaribio mbeca nyingi na karoro ni county acokerira musere wakinya gutemo atemero ni county ri ungimesebera makeria ngiri 7 iri umaribe kuria kurutithia wira ucio umucokerie mubuko na ndo acio ni aruti wira murimi wa kabwa na masani aikoro kuona ngari ikoro iguritwo through these agricultural business ibana go cia agriculture ya kuma national na county inyitanithio maguriro ngari bano makomba gera uria kumatwarira masani mao Nairobi kana Mombasa na kabwa ka uria marareta store ngari ekumaribia rindo 1,000 rori imwe kana 200 mbeca icio no icokerere arimi aria ni korwo ikimateithia koguo agriculture Kirinyaga ndengiurio wakorwo gukino ndengirora na ritho ria tha muno ni kindu gigwitwo agriculture thoko nacio ni number 2 ni kindu kingi ni twagire ukorwo tuna tukietha thoko njega na go process kindu gigwitwo horticulture ni tubota guciendia njoke njiri andu mamwe tondu kunjetegeri njue kaundu gakatonda ni gwe andu maneka ka siasa kuri andu makoretwo makiuga tariugo ni twabetwo mbia ni kindu gitagwo Swend from Britain cia gwaka kithei gia gukonyora mabuti ma musere makathondeka ugitu gitagwo particle bonds na andu acio marokuo ndacoka kama ukindu gito February thondekete motion na ni turarie na nginya necessary state department tariu de na thoni ngiuga already ni turarie na nginya PS Maringa with the relevant ministry niketha ndamuvu motion ya gutio kindu gigwitwo Wang'uru Mwea municipality matika ugacerithiria niketha tondu one of the reason kithikiu gitana ko Mwea ni undu twabetombia cita conditional grant ikuga no ikiakiro thini wa municipality ni kirogwea kutus Wang'uru onekire population itera tu municipality nda move motion iyo ituike municipality niketha kithikiu kibote gutwaro ku kuri andu a Mwea tondu kuni kukiagire ni korokere kuni kumusere ori kugu gwenda kutheria propaganda tondu andu ni moi kuthondeka ndeto muno riria gwakinya bingo ya siasa ubake kama wa Murango Ndoro
niketha cire to no wamboreria musuma waku ni gwakana makiria ona no korwo cie ninga kuveka mwaki waku borete koguo ni ngwenda gu clarify kaundu kau regi ne wekaga gu clarify hena murata waku utagwo Joshua Mwangi no waku makuria Muranga araga atiriri uria Kamau wa Murango aroiga ageka agituika senator githi maundu macio timo mari thiini wa BBI iria mwareganire nayo wena wareganire na BBI ngwenda kuga atiriri Joshua ndiwe angiuga ndarekanire na BBI atia no BBI ona kwanja kisiro cio igotine kwamberia umuthi na njui watho ni njui tutekirwo ni kwariria maundu mari igotine wale wayo kana ndwari wayo ni nda supportaga maundu mengi muno thiini wao yari na wandi fund no riu kuna kundu itakithiaga wega no ni kwari na maundu mari no gudi mengi muno thiini BBI niyo ugirwo uri ti gavana wa iguru umwe max ugimwe percentage kana atia kuri ti gavana wa iguru uri umwe max kumemwe ginya igana percentage ugimwe igana atia ndiwe kana ni njagiro ne kumuri tikanagiro ne kuri to uno yandu makirenya okire wakirenyaga Kamau wa Murango okire mutongoria kirenyaga tondo reke ngwire Kamau ungijira rate andu aria marugamire rate cia gavana na ngoro ngiuga tariu uyena sigana mbeo mwe nyinge gukira uria ungi gugutiga kuna kendirete ndirekira siasa na ndukariganiro andu acio marona fuasi ndenda kura ciao kogo ningiamberia kuga banjuge gavana wa iguru ena 30 njuge mathe ena 35 ita ni ndina kuria cionge ndamberia kuga guo wira wake niguo godatu ti ayage goda kumenya wira wa gavana wa iguru wa urora wira uria arutite kana uria akorago kana uria kiria andu akirenyaga ungemuhe cigana kumemwe hari igana acio ange ni ndikoreti horo wao ndenda tondu matire giteini uyu wi giteini niwe ndina bata nake kenjuge ndiwe kana nombote kumube max ndagika 10 Kamau tondu undu wa mbere na ni ngwenda kwaria mundu eka siasa nyagiro ni korona nake aromugi ona kara na fuhasi wake make bau riu unginjira ugu ni gutengurite mbeu nambirie kuga ena sigana andu make mambirie kumbura urande ngiuga ni kono njiro ndiriti na tani bana MC wake rugya bau no ndiriti we ndungiriti ndigetekera ngoria mundu ngi akurite no ndina ma no na kama ngijitikiriya bau kende kari tondo ni andu mesiasa ini ke wanji kwa Kenya gari ukamariti na mabekura no ria marona marutete wira niguo aya sawa no ciraniro ciake ni ahingiti warora okay muri atongoria ma Kenya gari tondu wakiri ku mweka siasa ici igithi mutiria Jubilee he maundu maria mweragira andu itiguo Kenya gandu ngine ya Jubilee right akodira hitie he maundu maria mwereire andu a Kenya ni mu mahingiti ona kone nuthu ya mukana gakuota kama reke njuge kama undu wa mbere tukiranira o mundu ari na manifesto yake o mundu aranagira make tani ndari na manifesto kwa bana kama wa Murango na no njuge maundu aranderagira andu amwe kama uni nduthete na nginya mbeca ciakwa cia mubuko kumabingia no njuge ni mbingitie 95% ya maundu aranderagira andu to nderagira andu kindu ta stadium nderagira tumia mathoko uboro wa thoko na ndata station wira ko koguo ni no njaririe bakwa na manifesto yakwa 95% ni mbingitie ni muhega ndo basari ni tunengagira andu no riu nginye tutiri turabana thina mbere tu tutiri turabana basari tondu twabe tukia budget kindu gitago COB ni ro yaro kitaga mbio ri iroka na niguo ni arika kwari na kaisho na pending bills so still no tweterire kindu gigwitwo COB mabane mbia thini wa ward fund tubane basari tureciria by next month niguo aya thengio muno ngirora message no wikiate ngirora message haha mundu gwitwo Murage Gymland Agencies arajira Kamau ira mutarajiwa wito wagitegea senator thengio nundu wa kunyitirira Kagai Ward Youths mweri 26 December pale Maya Garden kuna ndo anyitireire muno yuthi kogo ndio gucokeria gatho handu-ini hao thank you mwirana gate na yuthi ino yuthi ni andu ega yuthi ni kuma understandagwo na
ndimwe rĩrĩa mũndũ athoma na yuthi ingĩ makĩrĩnyaga nĩ athomu mũndũ ndewĩra mũndũ ndeũteithia arona ona korwo nowe mũndũ nĩigagua mũndũ emotion nĩ ciambagĩrĩria kũthiĩ igũrũ banini ta rĩu ũngĩrora nini tũikarangaga na yuthi tũkĩarangagia mathĩna arĩa makoragwo mo nĩ mathĩna genuine na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũthikĩrĩrio so ni no njuge yuthi nĩ twerewanagwo biũ na ndĩrĩ ndĩkũrutanithia wĩra na yuthi na nginya ku make sure uria yuthi mareterera marenda kiria merĩgĩrĩire kũgĩa murango angĩkorwo agĩgathuro senate ni marikorwo makiona tondu ndirugire ni ngarumagĩrĩria kuma senate ni indo cia thi county ngarumĩrĩria kuthie nginga make sure ni ciakinya kuria ciagĩrĩire niguo warora riu reka tume Kirinyaga tondu rakenda gwithi national turorete kurikia urona githurano giki atia warora Kenya riu iri yothe nĩgĩkorwo gĩthurano kĩbiũ tondu ngĩrora from the presidential candidate so far nĩ erĩ korona njũrio nĩ ũrĩa gũkĩrwo ibenya rĩna mbarathi igĩrĩ na aya angĩ nĩkĩ ndikwenda kũmeta bunda no matiratarwo muno tondu ngirora alignment yake amore getarie Kamau ona utekweyugithia ni urona Raila Odinga na akoretwo arokuna ni winginya kuria anyitagwo mbaru ni urona nake Ruto uria atari tondu ndikura macinani ndona uria kurathi na mbere koguo borwa mane ati ni giro kithurano gigakorwo kina kangabu kanini muno karitigana kanini muno no njoke njuge kingi akumenyererwo no gicoke kathukia bururi uka na kugia mbara miario ire koretwo ekiario rimwe ni atongoria ni miario magirwo ni gutiga tondu ni matutwarite gacira twathiite ibinda ringi kagikoro kena thina moru muno na ndingiuga atongoria ma mwena wa uitu wa UDA na atongoria mwena wa ODM ni twitheme ona cia misingi tondu already tension yambirie ku rais ni urona news irio kuria Ramu kuria kurerwo asa news irio kuria Ramu kuria kurerwo acio ni andu itukuni uri kuria kurerwo na nginya gwakorwo freedom basic freedoms ni irenda kwagararo riria ugite ati mundu angiruga makundu ri ni ono etigira namba ciao ri ngwiciria guti mundu atwa uria mundu ekaga aiko ni ukwenda kuongerera namba cianyu koguo andu acio magiro ni gwika uguo no riu ngirora ona ithui to bana nginya andu ma nyumba itu kuna bandu turatengerio na andu kariganiro mbare ici ciuma mugiku ni wonaga thina ora munene muno na weka mathabu kuria turi tiramu ni urigura korario Rift Valley ni urigura korario koguo ni twambe ona tukiugaga turathi mwena muna ni tukume mundu mai kaka magu ko mundu anjerire tako muzito ungikinya mayo na matema kuno urinunga koguo ni kwa magiro ni kumenya atiriri inegene ru marigwo ona korwo tuwe uraria ubagu kiameine kiu kaundu kau no kare gukinyire no kare gukinyirira ni uguo niguo ndingiuga kama good na wacokia wega wauga atiriri kia mwisho na ukiuga gohoro ndegwa gohoro wa ground ni muraigwa ria ihana ground muraigwa ria iroiga of course mundu agicokagia na mwena ria akiri tondu we ukiri mwena wa kiama kia UDA haguka mundu wa mwena ungina ke ukiuga hi mwena wake no we ukirora kuma ngoro-ini yaku wikaire atia Kirinyaga kwanyu Kirinyaga hi ona kuria wokira ukiuma Kirinyaga wokira Embu na Murang'a ari ndume ngwenda kuga atiriri reke njuge Kirinyaga na kana ke twaragie kama undu ine kaba kwaria niguo ndagikeno ungithio no rore figures yo nawe kono ukiothi Kirinyaga ndagikeno ri andu acio matire marathama thiini wa kiama kia UDA na ningire aciange matirone ibinda ria kwendia sera ciao no ndagikeno Kirinyaga ni UDA majority 85% maro UDA matina thama na womanire mate you menere pugite independent do independent te kiama tota gukiuma nyombo tha mirenja ndungiuge one nyomba inge wakingira akuna no na riu mate thamite ugohoro no geruga ndoro wega na ndeciria bara ne nginyuru kwanyu bara no bara ri yakito muno Kamau ngwenda oringe kwira andu makirinyaga undu wa mbere ni tuthie twekura mbare no turathie tukoro tuna kura mbere niguo aiko ni urithie thabari uria wikaga undu wa mbere ni kubanga tumirigo twaku riu una kura reke twaragie no turithura una kura tondu wa bingiririo ma ndukagibinda ringi tariri ria kuoya kura niketho thure mundu uria urenda na njoke njuge muthungu gatiriri mundu uria utathuranaga niwe uthuraga andu aria matarendeka
tondu kure yo yake ararega kwa ikiri no ko ne ngira tumire mundu ucio arenda kasinde na akora tutikuoya kura ni twate agitumi biu tutira gitumi ona kimwe gya kunekena kawira utirarutwo koguo ndingira andu makirinyaga muno yuthi mathie moe kura aria maramenya ringi mari betwo mbia makathuranagira constituency ingi kana wandi ingi umenye gwakinya kugayo mbia wakoni iriga yako cia wandi urigai ndu benefit kana kuma kure wathire cokia kura kure wagireire niketho bota kuthura mundu ria kurutira wira. Asante thengio muno kama gwa murango kuma kure Kirugoya ndamenya urathie Mwea wakinya Mwea ndukimageithie muno nengo makeithia niturathie mathiko kuu na kunyitania na family ndakinya kuu nengo mageithia ndebere makeithio ni ngavana ni makuwi muno thengio na ni marakwenda onamo na nengo mera ni ningari ba fair kukena twambe zitu macerere muthenya utekunene tere andu akirinyaga ende wanjirire atiriri atikirinyaga maugire kufa dereva kufa makanga. Asante sana Njoroge wagithithiuka mucire na mundu gwitwo Philip Wahome wa DSTV maundu makonie mitambo eno ya Go TV niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndereti ndamikinya hau ya Kirinyaga na kindu thuire na omehemehe.